Thiĩte mũgathe Archbishop. Thank you so much. Mũgathe Archbishop witũ na mũtongoria wa kĩũngano gĩkĩ kĩa AIPCA Archbishop Frederick Wang'ombe, Bishop wa diocese ĩno ya Gatũndũ Bishop Kariũki wa Mũrĩithi, Bishops arĩa angĩ tũrĩ nao, Venerable Archdeacons, my fellow pastors na deacons oro hamwe na church leaders na Kristiano a AIPCA na Kristiano a kanitha wa Macakaya. Bwana asifiwe. Njoera guoko ũguo ũtihũthagĩra tokeni. Bwana asifiwe sana. Nĩguo Pastor Ben. Ndikwenda kwaria mũno, mũndũ angĩaria mũno nĩ eganaga. Na nĩ wega gũikaraga haraya ũkaganwo nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩratungatire kanitha ũcio ũretwo wa Cathedral mĩaka ĩrĩ, Archbishop kuma rĩrĩa wandũmire kuo, na nowe ũrandutire kuo ũrandwara Gĩthũngũri Kibia, na kũu nĩ kwega no ndĩratungata Ngai ũcio wanjĩtire. No no ũngĩnduta kuo ũndware Turukana AIPCA, no ngũtungata tondũ nĩkĩo ndamũrirwo. Pastor Mũthũngũ hĩndĩ ĩrĩa woririo kũrĩa ngwamũrĩrwo, tondũ nĩ Naikuru nĩ kũraihu na wĩra ũrĩa ndutaga, Mũthũngũ nĩwe waugire nyamũrĩrwo kanitha ũcio. Na ndamũria request ĩmwe tondũ ndaigua gũgĩtwo cathedral, niĩ ndaugaga nĩkĩ kanitha kĩnene mũno kĩa ngoro. Ndakorire kanitha warĩ thara-inĩ, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ kanitha ũcio ngwĩciria nĩ ũmwe wa makanitha marĩa mathaka Gatũndũ mĩaka-inĩ ĩyo ĩrĩ. Ihoya rĩmwe rĩa mũthũngũ rĩarĩ cira warĩ kanitha-inĩ ũcio ũthire wa barabara yatũraga ĩrũaga na community. Tũgĩthiĩ tũgĩcira na community, tũkĩandĩkanĩra, ngĩmahe bara mwena wa kanitha, nao makĩne yao, tũkĩiriga kanitha ũcio wothe na perimeter. No njage kwĩrahĩra maũndũ maingĩ, no no ndĩrahĩre atĩ andũ othe thĩ yothe nĩ moĩ nĩ kũrĩ kanitha wĩtagwo AIPCA Gatũndũ Cathedral. Na Archbishop rĩrĩa ũkona arĩ wega ũndute kũu ũndwarĩte, ũkandwara kanitha karĩa kanini biũ Kenya, onako kamenyeke nĩ gakoragwo muoyo. Niĩ ndĩ njamba ya wĩra hana ũguo. Nĩ ngwenda kũruta pole ciakwa kũrĩ Miriam, na nĩ ngwenda kwĩra Miriam nĩoĩ wĩra ũrĩa ũratigirwo ciande-inĩ ciakwa nĩ Pastor Mũthũngũ. Mũthũngũ agĩthiĩ aratigire ta pastor ũyũ wĩtagwo Kamau, na arandigĩra mawĩra, na nĩ mega tondũ nĩ tũragayania na Karangũ wa Mũraya. Nyũmba ĩyo augire ndĩkie, ndigwĩciria ciana ciake nĩ gũikara nyũmba ya gũkombora wiki ingĩ igĩrĩ. Na nĩ ngwenda gũtheria haha tondũ nĩ tũrarĩkanĩire na Miriam. Mũthũngũ arandigĩire ciana ithatũ na ũngĩ ũmwe wĩ nda ya Miriam ũtarĩ mũciare, wĩna mĩeri ĩrĩ. Tondũ inyuĩ mũrũgamĩte gũkũ no inyuĩ mugaga nĩ niĩ ndĩrathiaga kuo o mũthenya. Nĩ wega Bishop ũtherie hau, tondũ andũ aya ũrona magĩtũhũrĩra rũhĩ no matũrĩaga, na no macokaga thutha witũ kwaria mĩario ĩtarĩ mĩagĩrĩru, tondũ ti othe mokire gũthika mũthũngũ, kũrĩ mokire kuona egũthikwo atĩa na athikwo nĩ aũ. Ũguo nĩ wega gũtheria, na mũndũ ũrĩ nyonaga angĩingĩra kwa mũthũngũ akamenyaga ndĩna rũtha rũu kuma mũthenya wa rũciũ rĩrĩa ndirica cia nyũmba ĩyo ikanjia gwĩkĩrwo, na rĩrĩa ngarĩkia nyũmba ĩyo Miriam akoyaga irio kanitha-inĩ ta atumia arĩa angĩ a ndigwa na arĩa akũrũ magĩraga irio kanitha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũhea. Are we clear? Ihinda rĩrĩ ndikwenda kuoya mahinda manene, hĩndĩ ĩrĩa Bishop e gũkũ tũtiaragia mũno, no nĩ ngwenda Karangũ wa Mũraya ũrũgame. Mũthuri ũcio no njage ciugo nyingĩ mũno ingiuga, no nĩ ngwenda gũkwĩra out of many friends a Karangũ wa Mũraya, a mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mũthũngũ, you are a true friend. Wĩ mũrata wa ma na wa kĩhoto. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Ndĩrenda tũthomerwo tribute na ihenya. Ũrĩa ũrathoma tribute ya Miriam nĩ oke. Microphone ingine hapo chini. loving husband. I had the opportunity and rare privilege of being the wife and partner of the wonderful, loving, kind, and God-fearing man. Life could not have been better than that because I was living every woman's dream. We had our problems like every family, but making up and resolving our issues was magical. I was blessed with the best husband and father to all my children. The three boys you left me will surely be my backbone. And the fruit you left in my womb, though you will not have a chance to see him or her, he or she will give me solace and comfort. You are the love of my life, the one who did everything humanly possible to protect me even in the face of all sorts of misconceptions. You understood the true meaning of our marriage. I am grateful that I had the opportunity to share your dreams, hopes, love, friendship, and much more. You are a man of the people, a man who stood by his family throughout, a man who was a hero to all who knew him, a man who loved unconditionally, a man who believed in sharing and caring, a man who put a smile on people's faces, a man who was so full of life, a man who was a bigger star in his own right than most of us. You will always be in my heart, and the love I have for you will never ever die. Your last words to me still echoes in my ears, and I will always remember them until we meet again. In great hands of your Creator, you rest, my love. And the children and I will always remember you, babe. It is well with my soul, and have released you to rest, for I understand you have finally completed your assignment on earth. It's time to take up your next assignment beyond the skies. Sign on your way, my friend, my partner, the pillar of my life, father of my Beyond the children, skies. My pride, and my husband.